muthia arimi mwena wa Gatundu ya muhuro nimarikitie kugia na rugamiriri rwa matinga ma Ndarugu na Theta thutha wa kurika githurano-ini na kuihuria mathenya 7 maria marariho. Hamwe na aria macoketio ituro-ini ciao ni uria wari muikariri giti wa KTDA guothe bururi-ini David Ishoho, o undu umwe na mũmbunge wa Gatundu ya muhuro Gabriel Kagombe, aria meranĩire kwĩhotha gũtungata arĩmi na njĩra ya gũkinyaniria mogarũrũku sekta-ini ĩno na gwetha thoko makiria. Tunaangazia kwanza kupatia wakulima wetu heshima na kisha tumepanua masoko zetu, tupatafute pesa tukienda mbele. Tumefanya hiyo miaka 3 ambayo tumekuwa kwa ofisi. Nataka kuambia wakulima wetu tukiendekea mbele tutapata pesa mingi ya kuwalipia kuhakikisha pesa imefika kwa mfuko ya mkulima. Thutha wa gucokia ita-ini arũgamĩrĩri erũ maugĩte bonathi ya mwaka ũyũ gũkorwo ĩrĩ nene gũkĩra ya mĩaka ya hau kabere, ũndũ ũrĩa marauga ũgũkinyanĩra nĩ ũrũgamĩrĩri mwega wa matinga na mogarũrũku sekta-inĩ ya macani. Mwaka ũyũ kwenda kwĩra arĩmi aitũ fertilizer ĩrĩa tũwondete nĩ gũkorwo nĩ ĩrathondekwo nĩ kambuni cia iro cio na twĩna mwĩhoko nĩ gũkinya mahinda marĩa magĩrĩire harĩa mbura ĩgũkorwo ĩgĩkinya na nigetha tũhote kũ-distribute fertilizer na twĩna fertilizer ya kũigana ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩkinyĩra mũrĩmi. Ũhoro wa mbeca nĩ tũkamera nĩ mbeca cigana twarĩkia gwĩka all the full cost. Ĩndĩ arĩmi mwena-inĩ wao mendekithĩtie mogarũrũku maya gũthiĩ na mbere na gũtabanio nĩguo kũmaũra mĩnyamarĩko ya mĩaka na mĩaka, makiuga na thengia ya gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ marakoretwo matekũgunwo nĩ ũrĩmi ũyũ. Kuma mahinda marĩa twamacagũrire rĩ nĩ tuonete ũtiganu mũingĩ mũno, nĩ tondũ okorwo nĩ mwena wa kiro cia macani rĩu itiagwo, okorwo nĩ mwena wa quality andũ nĩ mathondekete cai kũringana na ũrĩa matũrutĩte. Hamwe na maũndũ mangĩ, arĩmi aya mendekithĩtie thoko makĩria ciethwo, makahoya arũgamĩrĩri a matinga kũnyihia thogora wa gũthĩa macani na njĩra ciothe nĩguo magakinyagĩrwo nĩ mbeca njega mĩhuko-inĩ yao. Ithuĩ tũramacokeria ngatho na tũgakena mũno, no nĩ tũramahoera atĩrĩrĩ mathiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra mwega, na matũrutĩra wĩra mwega ona ithuĩ no tũgũkena. O thirikari nĩ ĩhoetwo kwambĩrĩria ũthuthuria ũrĩa macani ma Kenya mangĩkwo nĩguo kwendagio thoko-inĩ cia nanja marĩ na goro makĩria. Maya mothe arĩ maũndũ ma kuongerera kĩrĩa mũrĩmi akinyagĩrwo nĩkĩo. Kuma itinga-inĩ rĩa Theta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya muhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.